Faruthi TV, wega umagana mushie. Gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigaga eritiri thiini wa floor magioka macenjetie uria miaka yathiaga o nginya makianjia gukoroga floor. Undu uyu nduikarire muno matataukirwo ni njira ingi ya gutuma floor enyorokio na ya kule Dockside na makiona ta ya thakara, no maikaikara magiciria nga tiles ni cingiatumire floor iyo egeme ona makiria, no marora floor iyo matiaiganirire ni kuona hari uthaka wagite wa mahua na kindu gitekwenyukanga ona kinginyihia heho ni undu wa ciana na andu akuru. Riu itikia kana urege hau niho mataukirwo ni wega wa gwikira terrazzo floor-ini ciothe, corridor-ini, stairs, flat roof iguru, cioro, riko, bafu na nja na kungi kuingi. O rimwe makiona gwa thakara ngoro ciao ikiiganira, na nikio riu Express Terrazzo Center Bypass iri haha niguo gukinyiriria itanya riaku hari wikiri wa terrazzo floor-ini ya nyumba uraka guothe bururi-ini. Mafundi maitu ni mohigiriire hari wikiri wa terrazzo na ubaciriri munene magitumira materials cia gikiro kia iguru niguo gutigirira wendi wa ngoro yaku no wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tukwendagiria materials na tugagwikira installations. Tucerere Ruiru bypass ya Kamakis haria Karuguru wahetuka RFH Hospital, kana utuhurire thimu 0798 333 000. Tafarire eno ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. Ndakugeithia muno mwirori wa Faruthi wa Thayo TV haria hothe uranyamukira uri mahinda-ini maya, gacokia ngatho nyingi muno ni tondu ni njui no arahukire kana hihi ni gutukire kwanyu kana ni miana huko kana hindi murathie toro na ngagikena ni gukorwo ngimenya ati ni subscribe ite na ikondo subscribe ite. Make sure no wa subscribe umuthi ndukacoke kuhetukwo ni tabarira citu kuria andu meroragira tabarira citu na matiko ma subscribe ite na ni ugwati muno nikio igwa mundu aikwira Faruthi ndirega gukuona ikondo irega kunyona ndo subscribe ite nigetha unyonage o muthenya subscribe nigetha maundu macio mothe matigakuhetukage. Twina Apostle Jane tuko tugikorora maundu matiganite koguo witikire guikara hau twina maundu maingi muno tuko tukirora muthenya wa umuthi. Indi mbere da ya tabarire eno irugamirirwo ni nguthi cia wikiri wa Terrazzo Express Terrazzo Center. Aya ni nguthi cia wikiri wa Terrazzo. We uraka hari uraka akone hindi ureciria gwaka, have them in mind nigetha riria ugakinya gwikira Terrazzo ni ukahurira thimu. We wabitie mwako lura kinyerera ni hindi urarikirie shell ni hindi urete finishing we ni gugufatara muno tu ni gugutuma kure kwa Express Terrazzo Center nigetha moke site yaku moke moe ithimi makoe quotation. We uraka kiganda gitire maundu maingi muno no ni gwenda wakinya floor wambiririe gwiciria horo wa Express Terrazzo Center magubange tene ni tene. We uraka car wash, we uraka basement, we uraka parking area, we ureciria gwaka mukawa pati nyingi muno cia mukawa cio thiini wa floor na stairs ufatara Terrazzo. Unaona we uraka apartment kana flat cia gukomborithia ona kana thibitari ona kana shukuru petrol station, we uraka bungalow flat roof ko guothe ufatara ukorwo gikira Terrazzo ma pati iria nyingi nirio gwikira Terrazzo thiini wa floor compound, riko, kioro, bafu na kuria common area kule flat roof iguru ni gufatara andu amaretwo Express Terrazzo Center. Na ni kugutuma kuria nigetha uthie haria Eastern Bypass ire ya Kamakis handu hetagwo Karuguru no hau mbere mita 300 kuma RFH Hospital ndukengethaire barabara warie na andu ya Express Terrazzo Center mambiririe ukurutira wira immediately. Mena roria ukurehera material koguo mukwariria ciigie material na horo wigie labor magwethere fundi akurutira wira muthaka muno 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 makiria. Araniria na ukotukira 0798 333 000 0798 333 o riu tene mubangane ndikiririe na kuria mwena wa Konza turaruguririe na Color Gardens Konza na ne haria gwiraga ika mathabu maku mana ihenya na mega niki hena riboti irarekirio ni CS wa migunda wetagwo Alice Wahome aroiga thiini wa miaka iri ari othe magurite migunda kuria thiini wa Konza International Techno City thiini urikana ku Nelly's Hold
mundu wothe utagukorwo developed in the next 2 years ni gutunyo na digenda gutuike ati we nawe ri ni wigwa miaka iri kugo ni kuga in the next 2 years there will be a lot of things happening in our Konza city na ithuĩ nĩ twĩbange gũkũ nja nĩgetha maũndũ marĩa marekĩka thĩinĩ gũkũ nja nakuo twĩbange tũhote kũ-invest wega mũno na rĩu project ĩno tũrarugũrire ya Nakara Gardens Konza ĩkĩrĩ na raithi ũrĩa ũtarĩ wona tũthiĩ twendia project ĩna raithi ũũ na ĩrĩ 3 to 5 kilometers kuma gate-inĩ ya Konza City kana kuma Mombasa Road. Ogorenda kuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ya gũgũtuĩka atĩ we nĩ waigithia haha 495 cash na ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ wĩ mũndũ mũrĩ na bahati mũno na ningĩ mũndũ wa installment nĩ 595 na ndĩrakena nĩ tondũ Alfred yatigire twarugũrie project ĩno aracoka aroima arathiĩ kũrĩa US agatũngane na customer itũ nĩgetha akorwo agĩtwarĩra amwe title deed na ningĩ gũthiĩ kũmahe ũhoro mwega wĩgiĩ Nakara Gardens Konza. Tuirigeta tugekera gate tugacoka tugatema bara tugekera beacons na thogora ucio ni inclusive of title deed. By the way, deposit ni 100 icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 5. Niĩ nĩ ngwenda gũke inbox yakwa nguhe macio na mangĩ maingĩ ona mũno makĩria gwĩkĩria mabu nĩgetha ũcagũre njoke ngwĩre ũhoro wĩgiĩ mĩrĩhĩre gwĩkĩria account na mũndũ macio na kĩũria gĩothe ũngĩkorwo nakĩo no ũnjũrie kũhĩtũkĩra 0798 008 008 0798 008 kana ya Alfred nio 0706 002338. Shukran mwega. Karibishe Apostle Jane, karibu sana. Asante sana. Ndacokia ngatho. Nego. Nĩ gũkora mwĩna thayũ. Nego. Kuma rũgendo rũraihu tũkoretwo naruo. Sure. Ĩni. Mombatha kwarĩ kwega? Mombatha kũrarĩ kwega. Tondũ Ngai nĩ aratũhotanĩire. Nego. Onako nĩ tũrakĩonekaga Saitani nĩ ageretie gũkĩra na njĩra nene. Tondũ kũu nĩ kwa ithe na nyina wao makĩrĩ. Nego. No nĩ tũrakĩonire Mwathani. Kũrarĩ kwega. Ciĩtagwo marine spirits. Cikaraga kũu. Ciĩ kũu. Kwa headquarter. Kũu nĩkuo riko rĩao. Gũkũ Kenya. Rĩu ndiahotire gũka. Unfortunately ndiaiguaga mwĩrĩ wega. Ndĩna kĩhoma kĩũru mũno na ngĩona gĩtingĩiguithania na rugarĩ. Tondũ niĩ mwenyewe nĩ ndahiũhaga. Rĩu weko ndĩrahiũha kũrĩa nĩ kũhiũ rĩ. Ona nĩ ũgwati. Ndũngĩahotire ningĩ ũngĩokire na tuokaga wĩra ndũngĩahotire. That is it. Ũguo nĩ ndamenya tũgĩbanga mau mangĩ tũrathiĩ nĩ njũĩ nĩ ũgoka. Exactly. I missed though nĩ ndarũmĩrĩire. Na I thank God tondũ Ngai nĩ amũtwarĩte na nĩ mwĩkĩte wega. Nĩguo. Thengiũ kwĩ Ngai. Barikiwa sana nawe nĩ gũtũhe kanya na ũgatũhe platform ĩno nĩgetha andũ aingĩ matuĩke a gũkinyĩrwo nĩ kiugo kĩu kĩa Ngai. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Amen. Rĩu nĩ ndacoka kwĩ mwĩroreri witũ ndĩkĩmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo very supportive na wĩra ũyũ wa Ngai na ngona Ngai atwĩkĩte wega na itanathiĩ mũno ngũiguaga o twambe tũcokerie Mwathani ngatho na tũmũhoe rũtha nĩgetha agĩtũteithie kũu kũngĩ ũrĩa tũgũthiĩ. Ke tũhoe. Mwathani nĩ twagũtĩĩa nĩ twakwambararia wĩ mwega na wĩ mũtugi. Thengiũ nĩ ũkoretwo na ithuĩ kuma rĩrĩa watũmbire na kuma rĩrĩa twaciarirwo Mwathani ũtwaranĩte na ithuĩ kinya hau tũkinyĩte nĩ tuonete hinya na tũkona guoko gwaku kũ igũrũ rĩaku. Mwathani nĩ tuoka tũgĩcokia ngatho nĩ tondũ wa mawĩko mothe ũtwĩkĩire Ngai. Haha niho twarĩ rĩrĩa ndatangathaga mũcemanio na mahoya marĩa tũrarĩ itũra rĩa Mombasa tũkĩhoera Coast Region. Mwathani witũ nĩ tũkuonete Ngai nĩ thengiũ na tondũ wa kũingĩra kũu ona kuma mũthamaki twĩna ũhotani nĩ kĩama gĩaku nĩ ndagũcokeria ngatho. Thengiũ Ngai ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tuoka o rĩngĩ tũgĩcokia ngatho nĩgetha andũ aku maigue na mamenye ũrĩa Ngai ithe witũ ũkoretwo wĩkĩte na ũrĩa ũbangĩte gwĩka. Ngai ithe witũ tũretwo na kũhoya atĩ ndũkanareke kanua gakwa karie ndeto iria cingiuma meciria-inĩ makwa Mwathani ndĩreke njarie ũrĩa we ũngĩenda no ti ũrĩa niĩ ingĩenda. Mwathani nĩ ndagũtĩĩa. Ririkana arĩa othe manarũgama na arĩa marũgamĩte na wothe ũkũigua kiugo gĩkĩ Ngai ũreke kĩmũkinyĩre na tuĩke wa kũigua na kũrũgama mwanya-inĩ na megwathĩka Mwathani ũtuĩke wa kũmaririkana ona kũmatoranĩria. Thengiũ Ngai tũkĩambĩrĩria twahoya hinya waku na Roho waku mũtheru atwarane na ithuĩ. Kĩambĩrĩria na gĩtagatĩ na kĩrĩkĩro nĩwe Ngai na maũndũ mothe marĩkĩrĩra no tũgũcokeria ngatho na nĩ wega-inĩ waku ithe witũ Ngai twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Amen. Rĩu mũthikĩrĩria witũ nĩ ndagũcokeria ngatho ihinda rĩngĩ nĩ tondũ wa gũkorwo ũtwaranĩte wega na ithuĩ.
nĩ njũĩ ti kwĩrutanĩria gwitũ gũtũmĩte ũgikorwo ũgĩtũrũmĩrĩra nĩ channel nyingĩ wanakora cikĩaria na andũ makĩheana ũhoro no ũgatua itua rĩa kũrũgama na ũgĩtuĩka wa gũtũrũmagĩrĩra gũkũ twĩna barũthi wa thayũ amũkĩra ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa gũtuĩka mũrũmĩrĩri witũ ũndũ ũcio niĩ ndingĩwoya oro ũguo na ingiuga Ngai witũ arokũrathima na kĩrĩa wendaga thĩinĩ wa ministry no kana thĩinĩ wa mũtambo ũyũ Ngai witũ ateithie ũcemanie nakĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ngatho icio nĩ ciaku we mũthikĩrĩria ona mũtwĩroreri mahinda mothe wĩ kũrĩa ũrĩ wa kerĩ nĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa Ngai gũtũhotithia ona gũtuĩka wa kũhe kanya gaka ngarũgamaga mwanya-inĩ kwaria kiugo gĩake itanaria nĩ ngũiguaga maandĩko me thĩinĩ wa Isaia 61 onako tũtikũmathoma nĩ mararia makaiga atĩ nĩ Isaia waragia akaiga atĩ roho wa Jehova arĩ igũrũ rĩake tondũ nĩ amũitĩrĩirie maguta akahunjĩrie ahunjanagĩria ũhoro ũrĩa mwega ona ahunjĩrie athĩni ũhoro ũrĩa mwega amamenyithie kiugo kiu nĩ kĩratũmaga ngĩciria ngaigua kĩeha mũno ngaigua nĩ kũrĩ athĩni a ũhoro ũyũ wa Ngai na acio nĩo kiugo kĩa Ngai kĩreta athĩni arĩa matũmire Ngai aitĩrĩrie Isaia maguta nĩgetha akamahunjĩrie kiugo kĩu ũguo ngarĩkia kũmenya mahinda marĩa tũroka gũkũ tũtiroka nĩ tondũ wa andũ othe tũroka nĩ ũndũ wa andũ acio athĩni na ũndũ wa ũhoro wa Ngai andũ acio mahũtagĩra na kwenda kũigua ũhoro wa Ngai nĩo matũmaga Ngai atwarĩrie na nĩo matũmaga Ngai atũtũme nĩ tondũ kiugo kĩrera Isaia atĩ ahunjagĩrie athĩni ũhoro ũrĩa mwega atĩ ona arĩa mohetwo amatangathĩre kuohorwo na nĩkĩo rĩrĩa tũrabanga mahoya ma ku break chains na yokes rĩrĩa mĩnyororo na macoki nĩ makuohora arĩa mohetwo nĩ tondũ kũrĩ na ohe nĩ kũrĩ matarĩ ohe na nĩ kũrĩ ohe ũguo Ngai rĩrĩa aragĩria Isaia na nĩ ithuĩ twĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Apostle Jane ndĩkuo atĩ niĩ nĩ tondũ Ngai nĩ anjitĩrĩirie maguta ndĩmũhunjĩrie na ndĩmũkinyĩrie ũhoro ũrĩa mwega ona ndĩmwĩre nĩ mwaka wa Jehova rĩu wa kuohorwo na macoki marĩa muohetwo ndĩmwĩre nĩ mũrohorwo ona mĩnyororo ĩrĩa muohetwo ndĩmwĩre nĩ mũroima na rĩrĩa mũkuohorwo nĩ mũkũhota kũrũgama nĩ tondũ kiugo kĩroiga mahinda marĩa Isaia aragĩria ũhoro ũcio wĩra wake nĩ kuohorithia andũ wĩra wake nĩ kũhunjĩria athĩni kiugo kĩega nigetha maigue na matige gũtuĩka athĩni a kiugo rĩngĩ na nĩ ndĩretĩkia kuma rĩrĩa twambĩtie kwaria kana rĩrĩa twambirie kwaria nĩ kwarĩ na athĩni aingĩ a kiugo gĩkĩ nĩ kwarĩ na athĩni aingĩ a kwenda kũmenya ũrĩa Ngai aroiga na rĩu nĩ njũĩ ngoro icio nĩ cithiĩte igĩtongaga na mũgatiga gũtuĩka athĩni mũgatuĩka andũ ega a kũigua kiugo kĩa Ngai na niĩ ũmũthĩ ndingĩmũrecognize ta athĩni ndĩrecognize ta andũ mendetwo nĩ Ngai na andũ mekĩrĩtwo kĩndũ thĩinĩ wao nĩ Ngai nĩ tondũ ũhoro ũrĩa mwega nĩ ũmũkinyĩire ũguo ngiuga Ngai witũ aromũteithia na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũhoya ũrĩa Ngai witũ egũtũtwara nĩ tondũ kiugo kĩroiga atĩ mahoya mũini wa rwĩmbo rĩinĩ mahoya no mo megũtũma tũgaĩrwo igai rĩa wendo wa Mwathani na gũtarĩ na mahoya andũ a Ngai gũtirĩ kũndũ tũrĩthiĩ no twarũgama mwanya-inĩ na tũhoya na tũmenye kiugo kĩa Ngai wega no nginya tũrĩrũgama ngoro yakwa rĩngĩ nĩ iguaga kĩeha ndacũthĩrĩria kiugo rĩngĩ ũkaigua nĩ ũraria na andũ magakwĩra kĩndũ kĩrĩa makoragwo nakĩo kĩnene nĩ makoragwo mahũtĩire kiugo kĩa Ngai ũgakora mũndũ rĩrĩa aimagarire gũkũ akĩhoyaga na akĩmenyaga ona toro nĩ araigua kiugo nĩ araigua kiugo no rĩrĩa mũndũ aimagarire agĩkora kiugo kĩrĩiguaga kĩa Ngai nĩ kĩagire ũguo mũndũ ũcio agĩtuĩka wa kũhũtĩra kiugo kĩa Ngai aingĩ magakorwo nĩ moimĩrĩte magakorwo nĩ tondũ wa ng'aragu ya kiugo kĩu magakorwo nĩ maraimĩrĩra kũrĩa gũtagĩrĩire kũringana na ũrĩa ngoretwo ngĩnyita report no ndĩrenda kũmwĩra nĩ tondũ mwaka wa Jehova wa kwĩrĩhĩria nĩguo kiugo kĩu kĩrĩga Isaia 61 atĩ mwaka wa Jehova wa kũrĩhanĩria nĩ ũkĩte Ngai nĩ aramũrĩhĩria ngero iria mwanagerwo Ngai nĩ ararĩhĩria na ekũrĩhĩria mũkĩonaga nĩ tondũ Ngai ndarĩ itherũ na wĩra wake na ndarĩ itherũ na andũ arĩa mamwĩhokete nĩ amarũagĩrĩra ũguo ngwenda gũkwĩra we ũrarĩ mũthĩni we ũrarĩ na ng'aragu nĩ hinda rĩkinyĩte rĩu Ngai akũhonie kiugo kĩega nĩgetha nawe ũtuĩke wa kũgĩa na mũthithũ thĩinĩ wa ngoro yaku na nĩkĩo twĩ gũkũ na nĩkĩo ndĩ gũkũ ngiuga Ngai no nginya rĩrũĩrĩra andũ ake wa mbere nĩ gũcokia ngatho na njuge ũtoguo mũnjũĩ njĩtagwo Apostle Jane Wanjirũ wa Kamau
mutumia muhonoku murekere mehia make nĩ Ngai, mutumia wa ciana 3 tuiritu 2 na kamwana kamwe, na mutumia uhunjagia witikio na witikitie thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa itikire mũtharabai-inĩ, niyo ya muhonokirie na niyo hunjagia witikio na gwitikia Ngai. Na ngoretwo ndĩ mutumia ugitongoria gikundi gĩa kanitha witagwo International Christian Prayer Center and Churches, na ngakorwo gitongoria mahoya ma gikundi kĩa atumia metagwo Women Interceding for the Nations, ndi patron wa gikundi kĩu, na ngakorwo na foundation etagwo Mama Care Foundations, ngiteithia andu ni tondu tokuhunjia tokuhoera andu ni kuhoya na kuonania na ciiko maundu mari oreka, tondu kiugo ni kiroiga ati ndari muhutu ndwaheire gya kuria, ndari munyotu ndwaheire gya kunyua. Ogwo Mama Care Foundation ni koragwo kirugamirira kamuraini kau ati mundu wothe muhutu oka no nginyari, mundu utari nguo no nginya humbe, na mundu munyotu tugatigira ni aria, ni tondu ti andu othe mokaga kuri ithui, ti andu othe mangoraga makienda kiugo, ni kuri mangoraga makienda ciana cio cie nyumba, ni kuri mangoraga makiaria matire na gya kuria, matire na gya kwihumba, na murira ni mukorotwo mugiturehere nguo na tugakorwo tugiciheana na tugakorwo tugika maundu mega. Ogwo ministry icio 3, Mama Care Foundation na Women Interceding for the Nation na International Christian Prayer Church, cigakorwo ci rungu wa JK Ministries, tondu ministries ni ikingihire muno, igakorwo ci rungu wa JK Ministry, na ni tukionete mwathani akiruta wira, tondu kwende twikoraga ministries icio ciothe cikirutithania wira na tukaona ugoci wa Ngai. Kindu kiria njugaga wira wothe wa Ngai warutika, heaga mwathani ugoci, ndiendaga kuoya ugoci, ni tondu ugoci ni wake na ithwe kirathimo ni gitu, turute wira wa Ngai ngumo na ugoci kamucokerera, na kio kirathimo tugatigwo nakio. Na hindi yo ndiaruta wira ucio ni ngoretwo na mission, my mission ni getha thie kuria ngwenda kuuga. My mission ni gutigirira ati andu othe ni mamenya uhoro uyu wa mwathani, ni mamenya hinya wa uhonokanio wa ritwa ria Jesu. Atumia ati ni mamenya ti kuigaga mwihoko kuri athuri, ni kuiga mwihoko kuri Ngai. Brothers and sisters, ti kuiga mwihoko kuri brother kana kuri sister, ni kuiga mwihoko kuri Ngai, ni tondu Ngai niwe mwene fedha na dhahabu, na niwe mutuhonokia. Ati ni gutigirira mundu wothe uriga Jesu ni mwathani, ati ni amenya nima na niona Jesu ucio ni amwekagira. Mission yakwa ni gutigirira kiugo kia Ngai ni kiahunjio uria kiagereire gitegutwarwo kona. Mission yakwa ni gutigirira ati andu ni mamenya kwi Ngai uhonokanagia. My mission ni gutigirira ati mundu wothe ngoro yake einamite ethi ni arugama, mundu wothe uratete mwihoko oka kuri nie ni agia na mwihoko na ni agia na rucio. My mission ni gutigirira ati gutire ngoro kana gutire muoyo ukora no ri ungiura ni uri utokite hari nie, ni ati ni andu ari othe Ngai witu acokanĩire akamarehe kuri nie. My mission ni gutigirira wira uyu Ngai aheire ni ndaukinyia gĩtĩ-inĩ kia uthamaki. That my mission and vision iria ngoragwo nayo ni gwaka prayer center nene muno, nigetha mundu wothe uraigwa gukahoya Ngai kana kuhoya Ngai within Nairobi area. Prayer center within Nairobi area ni tondu ni kuri andu mendaga guthie kuhoya Ngai magithiaga mawira-ini mao, ati mundu arathie wira agiokaga prayer center, arathie wira hoina kainuka prayer center. My vision ni gutigirira ni ndaka prayer center yando ya kuhoyagira, na vision yewege ni gutigirira ni ndaka rescue center. Na rescue center kiria gitumaga nyenda kumiaka ni tondu andu aingi aria mwonaga magikoma barabara-ini, andu acio ti andu matakoragwo mesawa, makoragwo mesawa, no ni makoragwo maremetwo ni kuriha nyumba, magakorwo mararuta wira no tubeca turia marona magatuma icagi-ini guteithia aciari matigire mecii, magakorwo marakoma street-ini nigetha kiria marona mahote guteithia kwao. Ngaigua no nyende gukorwo ndina rescue center ya andu aria matarehota, ya andu aria maingiirwo nyumba,
ya ciana iria atengerio iria cikoretwo cia kwiriirwo ni aciari igikorwo ni cingatirwo mucie igituika cia guka street ine igikorwo ni cingatirwo mucie cikaingira in are marriages ndiriga gutire are marriages cigwekeka ni tondu wa situation o yothe ni rescue center nyendaga gwaka ya mundu wothe utari gwa guthie agakorwo niona kundu angiuka akararirira na mucie wake na muturira wake ukagira na vision iwe ngoragwo nayo ni agwaka mucie wa andu akuru. For now ni ngoretwo ndina andu akuru ngoretwo ngiteithia na ni ndironaga andu acio akuru riria andu makura. By the way Faruthi he undu ndirarikirie kuona riria andu makura makoragwo mahana twana tunini tondu andu acio ndi maceragira tumia na athuri akuru riria ndiratua kumatiga ndehithaga uria ndehithaga kana kanini matuika vulnerable na mundu ucio kumutiga tiraithi no takana tiraithi tamaka ingithie gucerera tumia acio na athuri tondu ndina andu akuru ndoraga mandirenda gukwira ndehithaga uria ndehithaga kana tondu wonaga andu acio ni kurira mararira na ngaigua ndina murigo ngai angedeithia njake mucie wa andu akuru ni tondu ukoraga riria ndirathie hende toheagwo niyo ndeto itarahota guconnect no ndicietekagia onokorwo ndiramenya uria maroiga no ngona andu acio ugakora ire wa matiga ukoraga mutumia ucio atoraga kana muthuri aikaraga gete aroretie thome wake o mundu ariona ndari gikeno enakio ngona ngai angedeithia ate gwaka mucio ucio wa andu akuru niguo ota kurogota andu aria matigirwo ni ciana igithie guthukuma niguo ota kurogota andu aria matari na andu akumarora ngamarehe home iyo na kwena andu manjirite o merende kwirutira guka kumarora kumateithia na kumathambagia kumarugira ogwo my vision ni gwaka mucie wa andu akuru ni tondu ndironaga mahinda maringi marehe ni guongerera matuko ma andu acio na ni mekuhona mirimo ingi makoragwo makirwara raithi muno ni tondu mundu riria aikara lonely ni akoragwo ena pressure nyingi agicira na kwaga toro andu acio ngona ingi makira kundu makaheagwo irio magacokaga magoka dining makerora ma television makorora uria kurathie maga connect hindi itu gwitu gwakoragwo kuhana andu acio ni mekuongerera matuko andu aria matarahota andu aria marandikira andu ao wira kwa mucie andu a wira makarehe home icio manyitana na andu aria angi akuru andu acio ni mekuhota guthie na mbere okorwo mundu ena andu akuru ena aciari ake ni makurire ni kuhota guka kumonera home ine yo na hota guka agoka na kahota kuhe ungi mukuru utare na mwana ogwo my vision ni gwaka home ya andu akuru na ndimakire dispensary kuu theinie ni tondu andu makura tumirimo fani marwaraga Faruthi na ninjiraga andu riria twina hinya ureke itutungatire ngai wewe wetu hinya uraguthuka ogwo ndiraguthuka wewe wetu hinya ati no hote gutengera ihenya andu moranagie kana ni mundu kana ruhuho ruthiete rwiki wewe wetu hinya wa kuruta wira theici twina hinya reke iturutire ngai wira ungiikarania na andu acio kondu ni wakorwo we akuhe nao no menye mwiri uyu ndie twitiaga naguo wake no menye mwiri uyu ni tuhuma ati mundu ucio nginya guikara thi no munyitiriire ikare thi na ti kurwara ni gukura reke inde mwiri andu a ngai reke itutige gwitia na mwiri uyu tuhetwo ni ngai no kaida kanini mwiri uyu wage hinya na ti kurwara kana kuhurwo gukorwo huritwo ni mundu kana accident mwiri tuguo gathie tu kaigwa ni wakinya handu ni weremwo ni njiguaga kiarira ndirerorera atumia acio nginya rimwe ni ndora Faruthi ngoria mwathani ngai ni ngakora ni nginya ru ni nditigirite gukora muno riu ndirorera ni nginya ngetigira nie gukora warora muthuri nginya kiaria ni urigwa nginya ru mwaririo wake ni ucenjirie na ngaiga andu acio ni matiganirwo Faruthi andu ni matiganeirie atumia na athuri aria makura ni matiganeirie mimi nimekuwa nikizunguka na ninaona hao watu wameachwa nginya ciana urakora mundu ni aikanetie mwiri tule waika kou aronio guko yo tiguka aronio muthuri ucio no atindi agitana na gutire kana kangioka mutumi ucio no atindi agitana na gutire kana kangioka ngaigwa nie ngai andeithia ingithia ngagira andu acio ngamera mamu ikara haha guka ikara haha soso ikara haha nigetha maigwe gikeno na magie na andu mekumatangikira ni tondu ti kwenda mendire tamaka no tugakinya hau na ndirenda kwariria mundu utharauraga mundu mukuru we ugatharao mundu tondu ne mukuru tamaka
ugakora gukumukira ugakora wihinda iritu we waga gwiciria wega ni ugakinya hindi yo na ni ugakora wena thina ringi munene gukira wocio urona ugu ingiuga before tugite na mucio cio wandu akuru reke itumateye kuria mari na wewe muthuri wewe mwanake wewe muiritu we magarire guthie gucaria ukiriganirwo ni uri andu akuru marabatara uteithio ukiriganirwo ni undu ni ware na aciari rekei mugacokaga micii guthi kungetia aciari acio rekei mukaroraga andu acio akuru matura-ini maria muri to nginya korwe mami wanyu to nginya korwe baba wanyu to nginya korwe tata wanyu to nginya korwe mundu wa family no akorwe mundu wa itura no akorwe ti itura riria wari to itura ruthi akorora ti itura ndanarererwo no nginya ugakorwo ukienda akoni urenda rucio rwakuruagire no nginya urugame mwanya-ini urihe thogora wa rucio ogwo my vision ni gwaka prayer center gwaka home ya andu akuru na gwaka rescue center. That's my vision na nindiretekia tondu njitaga Ngai uria turaga muoyo kioneki kiu ni agukinyaniria na no nginya andu tumateithie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Riu undu ucio ngi ngwenda kwaria ni cokeria ogwo gucokagiria andu ngatho ni twathire mahoya mweri 28 kuria Nyari na nitukuga ni tuonire Ngai ni tondu wiki ngima ni twari na guthiururuka ku Mombasa na muthenya umwe ni twathire Mombasa utuku wa thaa 2 baruthi achani niwambia inyo mutigathake na Mombasa twathire kuhoya twathire gukamata territory na ire tuingirire beach ni ona andu aria twari no gutire mundu wetekirire guthie beach guthie ati gwitubira tweranaga kamera inyu muma kumacogothai mucoke mugathake na mai mao mutigae gukinya kou rekei tutigane nao gutire mundu wathire beach no ni twathire kuo kuhoya na tukiingira kuo tukirorera no gutire mundu wetekirire kuingira ati athie gutubira beach iyo hatukufanya na rire twathire utukuri ndirenda gukwira na andu aria twari nao ni njui ni mukwara ni mukwaria rire twathire twahoya mundu acomokire mai-ini utuku wa thaa 2:30 mundu rume agicomoka andu aria ndari nao makiamba makigena tension makigena guoya Ngai witu ateithie intercessors muno makigena guoya ngiona ni mambia kurora haria tugukire tondu gutiri andu age beach ni no ithio tondu ni utuku gutiri andu ni gwacomoka mundu mutoi oima nako ni beach na gutiri kundu kwi mundu na gutiri acomoka gitagati noka mundu amukorete oka tukora ayuka gitahia mai akiiga mbere itu na ndararia na andu ule andu twari nao ndemerage sasa tunataka kukamata hii majirage hapana apostle tunamuitisha hapa akuje hapa atuendi mahali yako na Ngai witu ni munene ni tondu yare maombi tulipiga pale mundu ucio acokiria akidisappear agicoka mai-ini na agithii tuti uri athire mundu rume na aingira biria gweka vituko kuri ugu muhunji ungi atwirage arona tari mamid ya mundu rume tukimwira ithu tirenda kumenya no ni twahoire Ngai na tukaona ukuu wa Mungu undu ungi turonire Mombasa uria kwiragwo ati no wone ngi wiciritie ni ngi ukora ucio ni Fatuma hau iyo ni ukweli twikuria gwiciria ni muonire gutiare mbura gutiare heho riria twambirie kuoya ni kuingirire nguya ciare nyingi muno ikiambia kuiga na itiroka haria ndari ona ngirora video ciratakia andu kuria haria ndari irakinya ta haha ugo njoka na kou itirataki itiroka mwena uria no ni twarugamira tukihoya na nginya tukiamba guthie tukiamba kuma live nigetha tuhote gukambiriana na pepo icio ahunjena mari kuwa amwe makiamba nginya gwitigira tondu ni mamenyaga ici ti nguya cia kawaida njakwa ihurite manyoni mokite kou jama ihurite kou mathiurukaga nja but I thank God tulipiga na tukihota gutoria maroho mau na tugipenya na tukihoya na nituronire uhotani munene muno wa Ngai na mahinda maria ndirari Mombasa Ngai he maundu maingi muno arandeithirie ngithiururuka guo he revelation mwathani witu atuheire utuku ucio tukirikia kuona Mombasa yari na foundation ya Mombasa yari thiini wa Christianity tondu ni twahotire guthie na tukiuria gutiri mundu uri weyuria 40 Jesus about 40 Jesus
na mahinda maria twathire kuo guthie kumenya ni atia tuingire ni twathire twakorana tu Ngai agituonia agitwira miaka 432 mathiru kuu ni kuo kanitha wambiriirie wa Roman Catholic ore wokire ugiakwo ni Portuguese kuu Fort Jesus na niyo makitana nikio ungirora Fort Jesus yakitwo ta mutharafa urakora hena mwiri hena maguru na hena mutwe Fort Jesus yakitwo like a cross na heno ndu mwe ndiragoca Ngai tondu andu acio matine mahota kugarura ritwa riu na magitutwara kuria kanitha wakirwo wa Christian wa Catholic na matutwara magituonia kanitha ucio thutha wa ihinda ria miaka yathire niguo kire Arabs magiteka nyara na makigata Portuguese na mikihura kanitha na ithirira turathire ni twaingirire kanitha-ini ucio hau wari tondu thingo ciho nini ona we muguithie na tukigia na kuhoya muno na tukiigua restoration ya Christianity ni racoka thiini wa Mombasa na tukiigua a Kristo Ngai wito ni akureka kanitha cithereme thiini wa itura ria Mombasa na tukiona mawiko manene muno maria Ngai wito atwaranire na ithue tugithie guothe kuria twabatirite guthie na tukiigua Ngai nima hamwe na ithue no twaga kuhoya thiini wa Mombasa na nikio ndirabangire mahoya mangi andu aria me Mombasa coast region yothe tondu ti Mombasa county theri ne coast region niyo iratumite tuthie kou no mahoya turamahoera Mombasa tononoka ground mweri 28 na 29 thiko icio igire twena mahoya June 28 na 29 twena mahoya makuhoera bururi na mostly coast region ni turi na Kilifi county ni turi na Kware ni turi na Ramu ukirora ni kuo gukoragwo na insecurity muno ni turi na Mombasa na Taita Taveta na Athi River na those 6 counties Tana River na Tana River sorry na Tana River si Athi River Tana River those 6 counties nicio turathie kuhoera na riria tuimira kuo ni gukoretwo thiini wa South Coast ni gukoretwo na insecurity nene muno andu maroragwo muthenya na ndiratwandagirwo message icio na ndirerwo andu ni marabatara mahoya muno na andu ni maroria mahoya ndirathire ni tondu ndikoretwo TV ndionaga tha wone gangi iria cingihite Mombasa ona ire kurana mucemanio munene muno makire wa guci discuss cirathie na hiire ita anga panga hot panga squad tamenya ndionete ni kwiro ndirahoragirwo thimu ni andu ngerwo apostle uliongea kwina andu makoretwo makifuata manjira ni mogo Ngai akwirite Mombasa kwina insecurity coast region nene muno na ni urabatara guka ni urabatara guka na nikio kiratumire thie kou ni tondu Ngai ni aritie akaiga ni guguthukana ni gukugia na njoragano na uguo tweteire June ikinye rekei andu aria mwe Mombasa muthie na mbere na kwihoera tondu ti kwega atire bata ena nie ti kwega Mombasa ti kwega na Ngai ndanginduma akimenyaga ati kwena thayo uguo ninyu mwe kou mutige kuona problem ya andu barothi ri riria Ngai akwira uthie kundu uthie ukahoe ri andu mationaga Ngai atumanite monaga mundu woka ta ena interest cia muthemba ni Mombasa ona ndimioi no ni ndigure Ngai akinjira ingira goko riu ambie kuhoera andu aya ni tondu kwena oruo guka na tugetiga ni mahoya mau turakorirwo twathie mana ihenya tondu mari mahoya mabangirwo ni ihenya muno uria kungihana Mombasa reke ngwire uguo tiguo kungiri ona uguo marabanga micemanio uguo tiguo kungiri no ni tondu ni twaingirire na tukiaria na Ngai na ni turetekia killings in Mombasa ni gukinya muthia ni tondu Ngai witu eho na Ngai witu e muoyo na inyu andu aria muhoyaga Ngai kou Mombasa tigai gukanirira tigai bara cia hana haha rekei tunyitane hamwe rekei tucokanire hamwe a Kristo rekei twerie mihaka ya odini rekei tuke twarie na rwario rumwe taru ungicuthiriria urakora ciana citu ni ciuraumia taru ndathire kuga koraga Mombasa ni ndendire kwaria na anake aria mekou no nakora mwanake agikwira ena miaka 15 Mombasa kone ha mranga kungi kone ha Kiambu angene ha Nyeri no matingiota kuma Mombasa mathie magacere agira kora mena mbeca no matingiota guthie na Mombasa ndungi ndiarikirie kumenya mundu riria agireirwo Mombasa oima kou Mombasa indo icio ciake ithiaga guthira ndatheremaga na mundu ingira Mombasa ndangiuma kou
ogwo ko turenda kwena ni turahoire Ngai tura break yoke na change ciothe nigetha andu ari tumanyititwo mateka marekererio ku kwena ge kuingie kuo maihurite kuo mararuta wira andu itu ku maihurite kuo makiruta wira na kwena tension ira keinde mwera mwa gwebanga ndiramwira ni mukumirio na kare mutwite to ti kwega ithaka icio mwera cio mwegwateire ku Coast region ndiramwira ni mugutunyo mwaga gwebanga ndirari uria Ngai witwaritie na ni mukwabatara kwarahuka nigetha muhoe na maoya maya turabanga ndamutheitha na Ngai etekira ikumira andu a Ngai nigetha tuhoe na ni tondu thirikari ndengituhota gututeithia no Ngai wito no ari tuteithia tondu thirikari ndikuhota ni tondu oro yo Ngai akenjira aranjiraga kuri na maita meri kuri andu aria maratetera andu na mai mau ni marathia magapushia andu sukumai andu aya tondu ndirario gwitarira gwe uguo niguo kuri na mwaga gwiciria mucokanire mwambie kuhoya mutikegwatera apostle ke junior hoye mutikegwatera apostle ati no turahoya inyo mwe Mombasa. This is a awakening call for you. We oramenya we Mombasa na ni wetaga Ngai cokaniriria ya andu mwambie kuhoera Mombasa county na mwiurie niki kiratuma kwena makanitha kuu no Ngai ni aranjerire ingira Mombasa okere andu mahoe kwena makanitha kuu no matira mwera muhoe maramwira uria mugutonga muratonga muri aku. I want to ask you that muratonga mwiko murero uria Ngai aroka na uria mukona muoyo gutire kuona muoyo mutebanga mumbe mucokanira muhoere tha wa ciana citu tondu Coast region hakuna amani hata kidogo. I want to tell you the truth, hakuna amani na serikali haitaweza kuwasaidia. Mtu atawasaidia it is only God, it is only prayers egutaithia Coast region na odoringe mwera tigai guikara mwenyitetie na kanitha. And my campaign nowadays ndireka campaign ngemwera mwara dinine mwara makanitha-ine ni tondu makanitha nimo marehete confusion ici okiugande wa kanitha kana ndi wa kanitha kana ukiora githuri kanitha gaitone kana na kanitha gaitone gake wega kanitha gutire kono karagutwara but our God ni ogotoroerera Ngai witu ni ogotoiguira tha Ngai witu ni ogotuotanira bara ogwo ni hinda ria kwehera dini-ine inyuĩ mwe Mombasa inyuĩ mwekerirwo meaka na mukathimirwo mukerwo mutirakera kigo kiroiga mwana kiratengeire na futi kamba agethima itora rero ni Ngai ndungihota guthima itora ria rigana na ni ndienda gukwira we uthimeirwo ukerwo ngiuma goko ni waigatwo uma reke waigatwo tiguru kwa Ngai waigatwo kanitha ti kwa Ngai waigatwo. That is my campaign. Mwera makanitha-ine mwigira kwe mwera wa Yesu Kristo tujie Yesu Kristo tigai kwenyitereria na dini hava toriko turio utesekete ni tondu wa dini ati ugathikwo wega hena matoriko wakua ni wakua we ona ni uyu uria kurekwo ni sivigani unataka kuacha nyuma na mali unaenda kuteseka. Wacha ukae mtu anayejua vile anenenda na Mungu wake kuliko kukaa umefungwa na dini. Maroho ya dini itome katika jina la Yesu. No nginya mume dini ne muhujia mwera wa Kristo. No nginya mutige kuyonia na makanitha. Mutige kuenio ate kanitha gaku ni karagwekera. Aba weciria wega. Omenya kana ni wekeirwo limitation. Okorwo wina freedom of worship, that is the real church. Nyonaga aya brothers and sisters aya Islamic makoragwo mena wendo muno. Otherwise miracle kore Christians. Otherwise miracle ate mo Kristo no rio giarona rona Satani. Ate kanitha yaroga mahari andu ehujia Ngai. Era hujia kanitha ria gera ora kanitha ria ge no wa mweririo gwa Kristo itu edwa ega. Reke itu sokanirire. Atugateri anointed men and women of God. Reke itu hujia Yesu. Totiga kwehora gethori. Totiga tamaa. Totiga kuhenia andu a Ngai aya ni andu turairwo ni Ngai tutungatire tutiairwo ni Ngai tumahenia na tumahengece reke itujia gospel uria ere tutakwenda gutwara mwena na mwena reke itwarie kiugo kia Ngai reke itutiga kujia fitina kanitha ate nginya mundu ni aroga magakera akehora githuri na kanitha. What is the buildings? What is that? Tureteana cio andu a Ngai reke itweteana kiria Ngai witu ekerete thiini witu. Reke itweteane kuona ando maigano na magarorokete. Reke itugose Ngai ni kumenya ati wira uria weteirwo ni Ngai ni uraoruta utagwekirwo limitation. Icio ni platform tuigeirwo. Ona our brothers and sisters ni mareme thigiti goko na goko na goko. No matire bara. Mundu ima Mombasa akora mwenzake. Akora mwithire mwenzake amwarageria na wendo. No ithwe nginya okoraga mu Kristo ndangigeithia mwari wa ithe wao.
aiguaga ta angekuwa angemeigua ta mangetaheka mwana mware kana moro ithe wa wagithie wega. Wivu, tupigane na hiyo pepo ya wivu iko kwa Wakristo wote. Akristo na watu arĩa makora tomarogamete mwana mutungatiri raising pastors mabagia komera matiraigua wega mabagia kuona kae atungati acio maraweka mataramenya ũrĩa mareka no wakwirira Ngai ni waku weikawe andu a Ngai ũramahenio matware ku ũragwatĩra andu a Ngai ũtware ku tigai kweni andu a Ngai rekei andu a Ngai mamenye ũma na inyuĩ tigai kũrũmĩrĩra vituko na sarakasi tondu na inyuĩ andu a Ngai mwatuire kũrĩa kwena vituko na sarakasi ni kuo mũrathi tigũtinda mũkĩrũmĩrĩra maheni rekei Ngai amũteithie tumenye ma hii ni nyakati za mwisho na niĩ ndire kanitha hunjagia ile ni platform tu ya kukanyanga no wĩra wakwa nĩ kumagara ngĩhunjagia kiugo kĩa Yesu Kristo ngĩraga andũ mwĩrire imutige mehia ngĩraga andũ ũkai tũhoe nĩgetha Ngai witũ atũiguĩre tha Ngai witũ arotũiguĩra tha Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ aroteithia mĩhakano ya ndini ethire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Makanitha mothe andũ megwatĩire atĩ nginya kũrakinya handũ mũrabudu mapasta nĩ ta tũkai tũnini inyuĩ mũrabudu mapasta atungatĩri matirĩ na thĩna no andũ arĩa matuĩkĩte nĩo maratuĩka kuma mũtungatĩri thutha maramwĩkĩrĩra security gũtirĩ mũndũ ũngĩkinyĩra mũtungatĩri mũgakorwo mũrĩ oru inyuĩ mũtachomeka muone nyinyi inyuĩ mwatuirwo bodyguard inyuĩ mwĩtuaga atĩ nginya pasta ndangĩkinyĩrwo wewe watuĩka wewe atĩ nĩgetha twarĩre mũtungatĩri waku message na andũ marenda kũmuona wewe nginya ugaga mũtungati waku ndekuonwo we nani alikupatia hiyo kazi kai mũtegũthire inyuĩ mũtitigane na Ngai aruta wĩra wake inyuĩ mũtitige gwĩkĩrĩra ndungata cia Ngai mbari arĩa marenda kuona ndungata cia Ngai mahone mũtireke mahone inyuĩ mokira gũikara gatagatĩ ka andũ a Ngai na ndungata cia Ngai mũkagiria ndungata cia Ngai kinyereke mwĩtuaga kũu mwete ithũri igũrũ Ngai aromũhota thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mweherie boundary icio mwĩkĩrĩte gatagatĩ ka ndungata cia Ngai ndiga ndungata cia Ngai tikayo security tondũ nacio thũ no nyingĩ no ũrĩa gũkoretwo mũgakorwo yani nginya mũndũ akĩenda gũteithĩka mũndũ arenda kuona ndungata ya Ngai ndangĩona ndungata ya Ngai nĩ ũrĩa timu ĩrĩa security ĩkoretwo ĩtabu tamakai nĩ mũkamaga tondũ igũrũ gũtirĩ ũguo na nĩ mũkaga muoyo mwaga gwĩciria wega inyuĩ ma security inyuĩ nĩ mũkaga muoyo mwaga gwĩciria wega inyuĩ mwatwĩkire andũ a Ngai matigateithĩka mwatwĩkire inyuĩ nĩ mũkũrehe kiura wĩra-inĩ wa Ngai ati andũ moka matingĩona ndungata cia Ngai nĩ ũrĩa mũkoretwo mũrĩ oru kũu hiyo roho ishindwe katika jina la Yesu muondoe kabisa na mwache watu wa Mungu watumikie Mungu ndiarĩkirie kũria rais ndungata cia Ngai tikoragwo na thĩna arĩa mena thĩna nĩ arĩa maramekerera security muondoe those barriers nĩgetha andũ a Ngai mahone nĩgetha andũ a Ngai mathiĩ igũrũ na nyuĩ atungatĩri ndĩramwarĩria na gĩtĩo rekei tũkinyĩre andũ othe ũrĩa Ngai witũ angĩtũteithia nĩgetha ngoro nyingĩ ihone na mũthenya ndĩreciragia na ngaria ũhoro wa kiugo kĩa wĩtĩkio nĩgetha heane ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩna mũthenya wa ũmũthĩ maita maingĩ ũrakora rĩngĩ ũguo ndungata cia Ngai irekĩrĩrwo security kwĩ mũtumia wĩ kũu kanitha-inĩ ĩyo aratungata na etĩkĩtie atangĩhoerwo nĩ pastor wake etĩkĩtie atangĩhoerwo nĩ bishop wake etĩkĩtie atangĩhoerwo nĩ reverend wake etĩkĩtie atangĩhoerwo nĩ apostle mũtungataga etĩkĩtie ndangĩhona kana ndangĩona kĩama no rĩu nao hagoka andũ makagiria andũ acio makinyĩre ndungata icio ndĩraroraga ũhoro wa Elisha Shunammite woman kiugo kĩu nĩ kĩranjĩkagĩra hinya mũno ndĩraroraga mahinda marĩa mũtumia Shunemu kana gake gakuire kiugo kiugaga agakomirie ũrĩrĩ ũrĩa akĩire Elisha na Gehazi na akiumagara agĩthiĩ gũtũnga Elisha agĩthiĩ kũmũkora nĩgetha amwĩre ũrĩa gwathiĩ na rĩrĩa akinyire kiugo kĩu kĩroiga Elisha anengerire Gehazi rũthanju akĩmũroya mũthegi ũyũ ũtengere na ihenya mũno ukau kana karĩ ũthiĩ ũkaigĩrĩra nĩgegũkĩra nĩndĩrona ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Gehazi atemete ihenya akuĩte mũthegi mũndũ wĩtwo Barothi ngona Gehazi atengerete mũno tondũ nĩ ayorotha nĩ mũtungatĩri wake athiĩ akariũkie kana ka mũtumia wa Shunemu akĩneo mũthegi nĩ Gehazi akĩrwo nĩ Elisha akĩrwo athiĩ aigĩrĩra kana nĩgegũkĩra na Gehazi agĩtema ihenya athiĩte amenyete athiĩ kũringa kĩama nake mũtumia wa Shunemu akĩraga na Elisha
akimwira toria ngai atoraga ndikuma ho tariho no Ngezi ndare na thina we ni athire tondu ni uyu amurisho ni ndungata ya ngai niguo Ngezi atemete yenya athiete kwa mutumia ucio ne mutoni akiwe nginya nyumba nginya haria makomaga ni amenyaga ni ha na riria mathire mutumia kira gutiga Gehazi Elisha tondu witikio wa mutumia wa Shunemu wari thiini wa Elisha na riria makinyire kigo kiroiga riria Elisha makinyire na mutumia makorire Gehazi ngoro inamite na kimera kana gatinokira ni tondu witikio wa mutumia wari kwi Elisha na wewe urahingiriria mundu one ndungata ya ngai witikio wa mutumia ucio witikio wa muthuri ucio wikwe bishop wikwe reverend wikwe apostle wikwe senior pastor wikwe mutungatiri urio mutungatagira na wendo woka ni wekira baria urenda kunjira mukwirana na ngai atia ugiritie kana kariuke we ugiritie maundu ma mundu ucio mariuke we ni tondu witikio wa mundu hari ori ku ni kuohonio wake ori mutumia wa Shunemu witikio wake ndwari kwi Gehazi witikio wake wari kwi Elisha na nikio Elisha athi akinya ona kana kaigirirwo ruthanju ruria Elisha atumagira gatiokirire ona Elisha thanite gatiokirire ni tondu witikio wa mutumia wa Shunemu wari thiini wa Elisha riu inyuĩ ni muragiria Elisha makinyereke ni muragiria Elisha makariukanie inyuĩ mwikagira baria tigai gwikira mikuru ni muragiria wira wa ngai uruteke ni muragiria ndungata cia ngai iteithike ni tondu witikio wa atumia na athuri ara tutungatagira wethine wa ndungata iria cia ngai mehokete rekei tutiga gwikira baria nigetha wira wa ngai uruteke we okorwo we security kanitha-ini ene ambia kwa dijasi motore tondu ni murakorwo na mukuona mwaki inyuĩ security mutaona moto si wadanganyi mutaona moto na mutaona vile Mungu ataanza kudili na nyinyi ngai ndangiamara ndungata ciake citĩrĩria maguta arabu wewe tu wanu oroka kugiria wira ngai uruteke mokoringwa muringeke ogwo niguo ndamwira na ndire na guoya mokoringwa muringeke ogwo mweti waga muthiete ni tare president muri magare ni ndungata cia ngai mokoringwa muringeke inyuĩ itoka mwetire mugasara ndagi ndungata cia ngai ate mundu ndangekinyira ndungata ya ngai mugiuka gutwika baria ngai aramomora kiria kigirite rugiru wira wake uruteke na kiria kene kigirite wira wake uruteke ni andu aria metwire security cia ndungata cia ngai mutapatana na moto nyinyi muache hiyo ndio mkazi ya Mungu ifanyike itoro murathima na mwike wega mugicenjia tondu njui ni mugucenjia muigwa na rote ya gucenjia kuma thaa ici muweze kuhesabu muone uria muguko tukumuthika tutawazika mwingine kwa mwingine tutawazika na ninaongea hivyo nikiwa ndani ya roho tutawazika security if you will not change no mwirite mutuikia gwikira wira wa ngai baria ruta wira na gitio respect those women and men acio maroka kuona ndungata cia ngai respect them tiga kumariria tatakataka tiga kumasukuma wewe ni kuwathire wewe ni kukinyite nigetha tuike ni gutindika ndungata cia ngai shame on you all kai bitu igwetha nejiguaga uru muno ngiona andu magitwo magirie wira wa ngai uruteke na no andu mangikua ndagika ni andu matari uria mari maragiria wira wa ngai uruteke tiga igwikirira ndungata cia ngai bari reke wira wa ngai uruteke ani ndie na uru na mundu uri ndoka riu jarie de apostle hallelujah amen to kuregeria hau mathaa maitho ni mathira reke njitanire mucemanio ndumiriri ni ngoka kuheana hindi weke mani arahoco agweciria ngai akwendete oguo no ni ndiramuririkania twina mahoya manene muno mweri wa 6 mweri 28 na 29 June kuria Mombasa na tugakorwo Tononoka grounds kuu niko tugakorwo na mahoya makuhoera Coast Region oguo wewe Kilifi County wewe Lamu wewe Tana River wewe Mombasa na we Taita Taveta mwihariririe mweri wa 6 mweri 28 and 29 nitugakorwo na mahoya manene kuhoya na before mahoya mau makinyete muthie na mbere kuhoya ni undu wa insecurity iria koretwo kuo endelete kiona tweka uguo ngai witu ni aguturathima nguga ngai witu murathime na mwike wega ni ndimwendete na nikio ndirateta na ngari ata ngurwa no ndie na uru na mundu no kwenda kwaria nigetha andu maigue uria ngai witu arenda ngai amurathime ni nguka na ndumiriri round 2 God bless you all. Good, thank you so much. Thank you, Apostle Jane, to go kinyia hau.
ni ndo wa mathaa maitu thengio ni ndo wa uhoro cio mwega watuhe wira waku we mwere ni kuthikiriria na kunyita na guthagumia maundu maria mothe aria no wega kwandika date icio cia 28th of June ni ndo mucemanio ucio gakoro kuria Tononoka. By the way utanabanga mucemanio wa Mombathari gutirari nita kiundu wakionete tondu gutirari na gunzi icio na yundu icio irathie na mbere na njira nguhi Ngai akurithagia uthio wike mahoya nigetha uhite uru munene uri ungironekire andu maronekana na mabanga maumagarite imwana nyingi muno citaretigira nginya borithi ndio ni cingite supermarket timu ingi foraido na itiramaka ina mabanga tikwega kurari kungaini ya gatuhoya thank you tukurikiria hau tabarire no rugamiriro ni Express Terrazzo Center gukuhete details ciao kirio gwika ni kumahurira namba ya thimu na jokeria ngatho mundu wothe uraka uri uririkanite guthie kuria kwa Express Terrazzo Center twacokia ngatho nyingi muno makiria thank you ni kuma promote na we ureciria gwaka gwiciria horo wao wona wakinya ha gwikirerwo Terrazzo aria nao me hari Eastern Bypass area ya Kamakis the mita magana matatu kuma RFH Hospital hadu etagwo Karuguru no duka wenge theire bypass farafara kogwo wona signboard ndune umenye wene wakinya bahurire 0798333000 0798333000 dikide kukuheta cia kure mwana wa Konza na Kala Gardens kure mwana wa Konza dakwira ko negwo twina blotire tore dia ithi muno makiria by the way ne ithwe tore dia raithi muno makiria kure Konza niye na mudogo to Alfred courtesy of Hekalu Company Limited. We are talking of between 3 to 5 kilometers kuma gate ni ya Konza City kana kuma Mombasa Road todo gate ya Konza hutetia Mombasa Road ino ni project ile radio raithi muno Kenya goko Konza iretwo na Kala Gardens with 495,000 ni ukota kuigwatira 50 by 100 plot inclusive of title deed na installment ne girima 595 mudu wa cash ararihana mieri eri wa installment akarihana ihinda ria mieri 5 deposit 100,000 na isho igekira mieri 5 no wega nguririkanie namba irio guka nigetha witie mafu kiuria giothe ungikorwo nakio no ujurie anytime any minute 0798008008 0798008008 kana 0706 002338 Kodo you know wa mudu gwetuo CEO Alfred Bahati Mosao courtesy of Hekalu Company Limited. Ino ni project ya mugwaja kwendia nake kuria Konza na mathogora ma Alfred nimo methe muno makiria so far niki tondu guku ni kwa woimete irie no kugumigunde no agurite tene wenda hana investor uroima na hau agoka kugura mugunda nigetha atinangie endie we aranyite migunda iria agurite ari omwethe-ini wake na migunda yake ni kuhereirie Konza International Techno City ukiri ogwika ni gwibanga wihike wigire gafuruti ha kara ithi muno makiria ni magarete gukungetia kuria US athiete kuria kungetia customer itu akimatoragira title deed na nigetha matwarire ndamirerie no njega ya broti citurendia Konza citari na goro kugungicamania nake kuria Houston na njire kwa hiuka kundu kuiga no uguo no yakwaraniria nake nigetha umenye egukorwo mwana uriku. God bless you so much. Gena mahinda mega, bye bye. Gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigaga eritiri thiini wa floor magioka macenjetie uria miaka yathiaga o nginya makianjia gukoroga floor undu uyu nduikarire muno matataukirwo ni njira ingi ya gutuma floor enyorokio na ya kule Dockside na makiona ta ya thakara no maikaikara magiciria nga tiles ni cingiatumire floor iyo egeme ona makiria no marora floor iyo matiaiganirire ni kuona hari uthaka wagite wa mahua na kindu gitekwenyukanga ona kinginyihia heho ni undu wa ciana na andu akuru riu itikia kanorege hau niho mataukirwo ni wega wa gwikira Terrazzo floor-ini ciothe corridor-ini stairs flat roof iguru cioro riko bafu na nja na kungi kuingi o rimwe makiona gwa thakara ngoro cia wikiiganira na nikio riu Express Terrazzo Center Bypass iri haha niguo gukinyiriria itanya riaku hari wikiri wa Terrazzo floor-ini ya nyumba oraka guothe bururi-ini mafundi maitu ni mohigireire hari wikiri wa Terrazzo na ufashiriri
munene magitumira materials cia gikiro kia iguru niguo gutigirira wendi wa ngoro yaku no wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tukwendagiria materials na tugagwikira installations. Tusherere Ruiru bypass ya Kamakis haria Karuguru wahetuka RFH Hospital. Kana tuhurire thimu 0798 300